Ndumiriri ya kumarikia niranginyeire mwendwa ndiramaka ndiramenya ati korwo ni ndoi ndungiathire no tukundige mwiri ngoro na meciria makwa nowe tu mwendo wakwa njeregereire kiria gitumaga ngwende muno baby ngoro yaku ni njega na ninge ni uri itio niwithuranĩire gatagatĩ ka andũ aingĩ tiga kũherithia ũka twake mũciĩ kĩrĩa gĩtũmaga ngwende mũno baby ngoro yaku nĩ njega na ningĩ nĩ ũrĩ itĩo niwĩkũranĩire gatagatĩ ka andũ aingĩ tiga kũherithia ũka twake mũciĩ mwĩrĩ ngoro ona meciria makwa nowe mwendwa wakwa njĩrĩgĩrĩire mwĩrĩ ngoro ona meciria makwa irĩ ũndũ ũngĩ nawe mwĩhoko wakwa hokete onge nowe tu mwendo wa ninjĩragwo kaingĩ nĩ mũrũ wa nyũkwa tewe nĩ ũrĩraga ũrorete mbica yakwa na tondũ wa Ngai ihinda nĩ ikinyu gwĩtwo wakwa na niĩ njĩtwo waku mũndũ wa nĩnjĩragwo kaingĩ nĩ mũrũ wa nyũkwa atĩ we nĩ ũrĩraga ũrorete mbica yakwa na tondũ wa Ngai ihinda nĩ ikinyu gwĩtwo wakwa na niĩ njĩtwo waku mwĩrĩ ngoro ona meciria makwa irĩ ũndũ ũngĩ nawe mwĩhoko wakwa mwĩrĩ ngoro ona meciria makwa irĩ ũndũ ũngĩ nawe mwĩhoko wakwa kĩrĩa gĩtũmaga ngwende mũno baby ngoro yaku nĩ njega na ningĩ nĩ ũrĩ itĩo nĩwĩkũranĩire gatagatĩ ka andũ aingĩ tiga kũherithia ũka twake mũciĩ kĩrĩa gĩtũmaga ngwende mũno baby ngoro yaku nĩ njega na ningĩ nĩ ũrĩ itĩo nĩwĩkũranĩire gatagatĩ ka andũ aingĩ tiga kũherithia ũka twake mũciĩ mwĩrĩ ngoro
ona meciria makwa ire undu ungi nawe mwihoko wakwa mwiri ngoro ona meciria makwa ire undu ungi nawe mwihoko wakwa ndiri ungi kaba kangiari ga kigoco gaka mayau atiga kugocithia Ngai ati ndiri undu ungi na ndiri mundu ungi ndirigiriire nowe. Haleluya kena ukigoco we mwiri ngoro ona meciria makwa Jaisu ire undu ungi nawe mwihoko wakwa mwiri ngoro ona meciria makwa ire undu ungi nawe mwihoko wakwa ndiri ungi ina kieha kiingi we murata ni undu wa ndumiriri cinginyeire kuigua raigire ndukanyenda ringi woi mwendwa kae ngwikite atia murata ni wakindirika murata ni wariganirwo ni nie wariganirwo ni wendo wito woi mwendwa cokia ngoro ndundu woi mwendwa hari ukuhete uhoro wakwa na korwo tigwo nie ndamenya niamuwiritwo ndi na muratonge kwionera ni kwega kuri kwirwo mwendwa wakwa cokia ngoro ndundu umenye mwendwa nie ni ndakwendete tigana nacio marakuhenia kwionera ni kwega murata ndukaneragwo wathikiriria andu a nyumba 10 ni ukura wanja guko wa nyumba 10 ati uthikiriria uria marauga ai waderito hari ukuhete uhoro wakwa na korwo atigwo nie ndamenya niamuwiritwo ndi na muratonge kwionera ni kwega kuri kwirwo ni wanyendete na ngakwenda wendo wakinya ndurikagia wega urata ni wa ndoreti watatu warata ingi ndwagaga njukiriria ui murata koguo thikiriria ndaguthurite na ngoro yothe I love you my baby why should you forget me ni wanyendete na ngakwenda wendo wakinya ndurikagia wega urata ni wa ndoreti watatu warata ingi ndwagaga njukiriria ui murata koguo thikiriria ndaguthurite na ngoro yothe I love you my baby why should you forget me mwendwa oi woi murata ndukandige woi murata nie ningwendete atagwana nie ngwendete nawe nyenda woi murata we ndukandige I love you my dear I love you my honey try to forgive me my dear woi murata nie ningwendete kuku chua oya yeah
woi morata ndukandige woi morata nie ningwendete atagwa na nie ngwendete nawe nyenda woi morata we ndukandige I love you my India I love you my lover try to forgive me my India woi morata we ndukandige eni chua yeah ndukandige yeah Haya, doka diga chukua Simon doka itare mokenu ici ndetone ndegumitheko ici ting'ano iria mwathekaga tũhĩ twitũ twaya kũhuka ndĩroria tũhĩ twitũ twĩkũ maitũ kĩrera gakuo menyage ũrarera mũthuri wa mũndũ no karera baba wa twana ithe wa Nderitũ eni haya Chairman wa Munanda yeah Uleri nĩ andũ nĩ megwatagia atĩ tũirĩtu twĩ ngoro hũthũ makariganĩrwo cia tũhĩ citikoragwo ciakĩtwo na ihiga ndĩroria tũhĩ twitũ twĩkũ maitũ kĩrera gakuo menyage ũrarera mũthuri wa mũndũ no karera baba wa twana ona sponsor ya mũndũ teno no ti mũrũgamo wakwa yeah we arũme arĩa marĩ ngumo tene na kũnyita icinga ngwatĩro hihi nĩtũgacokoro hau kana no ng'ano iria cia marimũ ndĩroria tũhĩ twitũ twĩkũ maitũ kĩrera gakuo menyage ũrarera mũthuri wa mũndũ no karera baba wa twana haya ugakorwo urarera mundu wa stasi agacoka oywo ni kahiga kumama mundu mugimo ene magwathate tukamuheage irio ng'ano cio mũiguaga ciarware nĩ ndatemwo mũgatheka mũno na mũkauga nĩ ndanyuire njohi mũrĩ mwanjũria nyuaga nĩkĩ ndĩroria tũhĩ twitũ twĩkũ maitũ kĩrera gakuo menyage ũrarera mũthuri wa mũndũ no karera baba wa twana oka wabogua yeah
Ngai warume tondu rio muoyo turerere tuhe twitu na magimaro marathimage iri kahino ekarigwo mutwe ndiroria tuhe twitu twiku maitu kirera gakumenyage orarera muthuri wa mundu no karera baba wa twana ae chukua toire ujigeire kana kimugunda kana kiri nyumba gira nigweterera kana kiri nyumba kana kimugunda gira nigweterera nindokare kiria yutoire ujigeire kiria ujigeire ati ndunginega tonye itangire mwene kiria ujigeire ati ndunginega tonye itangire mwene nindokare kiria yutoire ujigeire kana kirugongo kana nikiandagira nigweterera kana kirugongo kana nikiandagira nigweterera nindokare kiria yutoire ujigeire ningi wiraga ndo ati ni urotaga kaingi na ni ukinengera ningi wiraga ndo ni urotaga nani kaingi ati ukinengera ndiogere ndindokare kiria yutoire ujigeire ora Eshiko donarenge goririkanie endarie ire koshito donarenge goririkanie endarie ire koshito nikorera nie nderarera gagia itweka ria ngoro ndari kona taita kono gitawe ndarie endeti ohoro kona taita kono gitawe ndarie endeti ohoro ora Yeshiko na githomo ni wakirikirie ndarie nokio na wira na githomo ni wakirikirie ndarie nokio na wira inikorera nie ndirarira ngagia itweka ria ngoro ndari ngona taita kono gitawe ndarie endeti ohoro ngona taita kono gitawe ndarie endeti ohoro ora No lirikana kabune Username Investment Limited Mena project hali ya Konza hali ya Malili Shopping Center Malagweta Konza Mana Gardens Phase 2 Okone koto kuna na ihenya monone dege kaidhano tuku Town Center ya Malili koto kuna dhere manajira nene Nego kanengetha gwire maundu maingi no arie na kabune no ya Username na njira ya kwandika kiugo muguda message yutume kuri 321 kiugo muguda tuma message kuri 20321 ewe wa makagari
ndakuona ndona gata ndona mũraika gĩtũmi ndionete tawe ndona gata ndona mũraika gĩtũmi ndionete tawe nĩ kũrĩra niĩ ndĩrarĩra ngagĩa ituĩka rĩa ngoro ndari ngona taita kono ngĩtawe ndariĩ endeti ũhoro ngona taita kono ngĩtawe ndariĩ endeti ũhoro ora Eshiko ndakuonaga ngaita maithori ndarora ũthaka waku ndakuonaga ngaita maithori ndarora ũthaka waku nĩ kũrĩra niĩ ndĩrarĩra ngagĩa ituĩka rĩa ngoro ndari ngona taita kono ngĩtawe ndariĩ endeti ũhoro ngona taita kono ngĩtawe ndariĩ endeti ũhoro ora aya no ririkane mũtambo wa Faras nĩ mũtambo ũrĩa ũratherema mũno mũno ingĩra thĩinĩ wa Play Store ya thimũ yaku ũhũthĩre nĩ mũtambo watagithia ũhũthĩre mũtambo ũyũ wa Faras ĩrendwo tondũ wa maũguni maingĩ mbere ngari gũthera na maũndũ ma comfort magagĩkorwo nĩ mekĩrĩirwo mũno download mũtambo ũyũ kuma thĩinĩ wa Play Store ya thimũ yaku Eshiko tũmagego twaku twa iria ndariĩ na tituoneki tũmagego twaku twa iria ndariĩ na tituoneki nĩ kũrĩra niĩ ndĩrarĩra ngagĩa ituĩka rĩa ngoro ndari ngona taita kono ngĩtawe ndariĩ endeti ũhoro ngona taita kono ngĩtawe ndariĩ endeti ũhoro ora aya ketũrogamia hanini wa makagarĩ o kidogo tũkũrogamia hanini nĩgetha tũrore ũndũ ũmwe kana ũndũ ũngĩ ũrĩa kamũgambo kau gatarĩ kana kinyanĩra biũ no tũkĩrĩ o hau kambuni ĩno ya wendia wa mĩgũnda kambuni ĩno ĩtagwo Username Investment Limited nĩo makũreheire project ĩretwo Konza Manor Gardens Phase 2 ĩno nĩ project ĩ barabara-inĩ ya Nyairobi gũthiĩ Mombatha hakuhĩ na taũni ĩrakũra na njĩra nene ĩretwo Malili Shopping Center kuma Malili nginya mũgũnda ũyũ no ndagĩka ithano peke yake na ningĩ kuma Malili nĩ ũĩ gũgĩthiĩ Konza haha no handũ hakuhĩ gũkũ nĩ kũndũ gũgĩkorwo na mĩeke mĩingĩ tondũ nginya Riara University nĩ marahingũra campus yao kũrĩa mwena wa Konza na waigua rĩu campus nĩ kuga andũ aingĩ arĩa nĩ aruti a wĩra arutwo na andũ acio othe thĩinĩ wa project ĩno ya Username mageka maũndũ maingĩ magatema bara cia thĩinĩ igekĩrwo maramu magekĩra kĩhingo of course kwĩ maĩ na thitima kĩa ĩthĩka ũrenderio na thogora wa ofa 750 na no ũrĩhe kĩa gĩkĩ we kahora na mwaka mũgima andĩka kiugo mũgũnda message ũtũme kũrĩ 20321 20321 aya reke tũcoke rwĩmbo-inĩ no rĩngĩ kambuni ĩno ya Username mũgũnda ũrĩa marakũnengereria ũretwo Konza Manor Gardens Phase 2 gũkũ nĩ kũndũ kwega na nĩgetha waranĩrie na kambuni ĩno ũkwandĩka kiugo mũgũnda ũtũme kũrĩ 20321 wandĩke kiugo mũgũnda message ũtũme kũrĩ 20321 na oho ngwĩhoka nĩũraririkana tugĩra mũtu mwega wa kũruga ngima nĩ mũtu wa Raha Premium kana mũtu ũrĩa wĩtagwo wa Kavagara na ũyũ nĩ mũtu ũthĩĩtwo nĩ kambuni ya Joy Millers Limited no magũthĩire irio cia mahiũ na ngĩũka nĩngũgũtarĩria tondũ mena irio cia ng'ombe ngũkũ nginya ngũkũ cia kienyeji ngũkũ cia matumbĩ nginyagia ngũrwe tũkũina rwĩmbo rũmwe tu tũcoke tũthiĩ mohoro-inĩ ma thaa ithatũ yes aya
Acionthia wone niengethie ngearagiria Nikuronda thukirio ni mwendwa wakwa mumbi Kwao nenyere Muiretu moraihu ri ndonyi makai Muronga rutaitimu ni kumbwo wega ni Ngai Atari na ihenya Tukiendana na mubinda thieta ikeno nyiri Kiuga nyine wega wakwa mugikuigua ngiona gikaya Ngamurora Akinyunira ritho kwoguo ngĩenyenyeka Toyo wathecwo na kahiũ ngĩgwa thĩ mũtamũramba Ma nĩ wendo ora Tũrathiĩte gũcera nake gwitũkia ndege Ngĩigua makanga makĩrania kana ũcio nĩ wa makagare wagwa na ndege Mena Stephen Ciana ikĩũrania ene waigua wa makagare Athuri na atumia nao meranage kweria nake Magatuonia ũhoro ora Arume meindo kũigua nderĩtwo ndigane Na mũmbiheo mũgũnda na ngarũrithĩrio rĩtwa Nĩ ũrĩa hana Itonga ciarĩ hau ciathigagĩria itĩ Ciugage ciarĩmire tene atĩ irĩago maciaro Ikĩmwandama Ona mwaura wa Wanjiku arĩ ũmwe Wakuga ndigane na mũmbi Atĩ makanyitithanio kũrĩa kwa Gathoreti Arume meindo kũigua nderĩtwo ndigane Na mũmbiheo mũgũnda na ngarũrithĩrio rĩtwa Nĩ ũrĩa hana Itonga ciarĩ hau ciathigagĩria itĩ Ciugage ciarĩmire tene atĩ irĩago maciaro Ikĩmwandama Nĩngwanĩrĩra mwanake ũrĩ matwa igue Tondũ nĩ njũĩ mũrĩ ahiũ mũtiendaga kuona mũndũ enyitĩire Kahĩndĩ agĩthũgũna wa gũthaka n'ũyũ Tanĩerwo nĩ mũndũ mũgĩ no tũtiganĩire ikenero kana iherero Ngũmũtũmĩra mũthoni wakuni amũkanie na mũkũmithie Mũmbi-nĩ wakwa nengĩkoira ya magurume Tere ya hĩndĩ yanu ndirĩ hĩndĩ ngamũtiga Ona ingĩhakwo njakĩrwo ikũmbĩ rĩa mbeca hakwa njakana Itirariũkio to mũthĩ ũgĩabatairio nĩ mũmbi Angũrana anitambua tondũ mũmbi Wewe ni wangu Angorana anitambua tondũ mũmbi Wewe ni wangu Nĩ mwago tũrareherwo nĩ Prince Simon rũcinĩ rũrũ rwa Friday Na rũcihandĩte wega thaa 3 na ithaa rĩa mohoro Kuma muciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ Haha hatirĩ na kĩhoto kĩratũmĩkire nĩ ũhoro wa gwethana marenda kũhithĩrĩra maũndũ ma Adani tondũ mũnene witũ hau matinagi kuga ũrĩa twamerire rĩu ũguo tũikirie irebe rĩmwe rĩ nĩ maikare o irebe rĩmwe Maramũingatire rĩ
matingeta kumbo impeach ngoro-ini cia a Kenya ni uru muno na ni kieha muno tukiona muthuri akiririra PGH ni undu wa kwaga dialysis. Andu ari othe twatumire kuria mathiete kwahira nda ciao, mundu arorwo na njira ciake agatwendia no atire no horo uma weigiririku no shaba. Ene mugunda wa Rari Nyakenyua marahoya thirikari igirire ngucanio ya mugunda wao na aciari marorio manyitirire ciana ciao maundu-ini megie unduire. Ni ceceni yaku ya kimerera Kameme Kayuka Muingi gikwamukira metha-ini ito ya mohoro itha-ini riri ria thaa 3 ni riua rikihiuhia ciande athuri makigeithania ngeithi cia kabongo koruo na atumia kunyita njira marorete migunda na kunango. Njitagwo Mwaura wa Wanjiko. Ameba kaboni ya Rari Sorai Nyakenyua ni marakaira thirikari kuhitukira mutongoria wa bururi Dr. William Ruto hamwe na honge iria ciagiriire cia thirikari kumateithĩrĩria gukinyira kihoto kiao kia mugunda wao wa eka 8 uria marauga wigwateirwo ni andu kiumbe ona thengia wa guthii igoti-ini na gukorwo macirite kwa ihinda ria miaka 40 na makahotana macira mothe aria megwateire mugunda ucio matire marehera. Wanjiko wa Wanjiko ari na uhoro uyu makiria. Mututeithie tu tuone mugunda witu tugugitura barabara tucaragia mugunda na tutikaona na ni kuhorwo turahorwo tuteithie itondu Ngai ni amwe ya ameba 5,000 Arari Sorai Nyakenyua magitariria mathina na mitangiko iria makoretwo makigerera iguru rigie mugunda wao wa eka 8 uria maugite magurite mari gikundi indi ugicoka kwigwatirwo ni andu kiumbe na twagatire tondu tutiari na ha guikara. Ungirora marithiti mandinamo mandikitwo ciringi 50 igana to tutiari na mbia twagataga mbeca nyinyi na ihinda riri ni turaheirwo taito no kuri andu maregete na mugunda ucio witu maratutunya turatukomborete na nikio twagataga mugunda nigetha tukona ha guikara. Mugunda ucio wi kuria witagwo Girigiri Oronjorai kirima kihakuhi kwenyenya tugire kiria gigitu. Muikariri giti wao Peter Gachi akiuga makoretwo makiruira mugunda uyu kwa ihinda ria makiria ma miaka 40 na ona thengia wa kuhotana macira mothe igoti-ini matire macokerio mugunda wao na ni gukoretwo na macira maingi makirite macira 9 na mothe marurite into our favor na cira wa mwisho wari wa mweri 27 September 2019 na gutire appeal yacokirio na gutire cira ungi uriwekirwo igoti-ini. Marauga mari na maratathi mothe makuonania mugunda ucio ni wao undu uria umaheaga mwihoko na matire title kana matire any document menayo ya kuonania mugunda ucio ni wao. No ithui we have all the documents. Riu marakaira thirikari kuhetukira mutongoria wa bururi William Ruto na honge iria ciagiriire cia thirikari kumateithĩrĩria gukinyira kihoto kiao guku makiruta mukana kuri aria marenderio mugunda ucio makiuga ni wambitie gutinangio ukiendagio. Niwe tongoretio ni mugathe Ruto tondu ni oigite uria wothe wina genuine title is the owner na tondu ni ithuĩ twinayo ri thirikari itugitire. Githie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu 101.1 FM njitagwo wa Wanjiko. Muingi wa matura ma winyumirie mathenya kia Ndogoro na Mwangaza maria mari muhaka-ini wa kaunti cia Nyandarua na Laikipia marakaira thirikari cia kaunti ici kunyitanira neguo magomanie uthondeki wa barabara cia matura maya kuona ne matangikaga riria maratabania mihango yao ya oro muthenya ni undu wa guthuka gwa barabara ici. Wambui wa Icũgũ wacerete matura maya na gucemania na aikari a matura maya maria mari muthia-ini wa wadi ya Gobit Laikipia makaite ni guthuka gwa barabara cia guku. Goko ni kwa ndoro ere nyitanaga tiri uri ohanaga ngam kungiura muno kabura mbura nene oguta ya muringo ri kana ya gatagati-ini kabura nene ri igathuka mahiga macio mothe ri magakuripo na ihenya ri magatukanio magoko magithira na bare gatuika ya thina. Riria kwaura nitutesekaga muno kuma tauni guka nginya guku nginya ciana cia cukuru gutire barabara njega tigeno itutwo mahiga. Arimi aria mari magacianda-ini ciakuo makihuthira mai nio makaite makiria ni gutangika makiumiria magetha mao. Wambere ithu turi arimi murimi urarima miciri no arona thina ugikate ithuĩ ri nituko tukiri mohoro wa iria na hindi ria wa iria riu turathie ri ini nginya gako nginya ndina mbica ingi guku ngahura uria ngari ikwamire tugwika atia kana tungiteithio atia. No thina itu ni kumeria indo citu cithie kuria ciagiriire
kwina thina wa mabarabara uguo no twenda tuteithĩrĩrio na mabarabara tondu kwaura nĩ tutithĩnĩkaga na irio citũ igatuĩka cia kũra mĩgũnda-inĩ rĩu wĩra witũ ũkaga cama karemwo nĩ kũrĩma nĩ ũndũ wa mĩmĩrĩria irio. Nao agũri a iria arĩa marĩgĩraga mĩciĩ na nduthi magakorwo magĩtũnga thĩna makĩria hĩndĩ ya mbura nĩamu gũtingĩrĩkaga. Ithuĩ nĩ tũrĩithagia ng'ombe na rĩngĩ arĩa matũgũragĩra nĩ arĩmi anini marĩkuaga rĩngĩ na nduthi. Acio nĩ makoragwo na thĩna mũno rĩrĩa kurĩte tondũ nduthi nĩ ũĩ gwatendera hanini nĩ ĩrĩ ũgwati wa kunyoroka. Rĩu makaire thirikari cia kaunti ici cierĩ ya Nyandarua na Laikipia gũikara igĩthondekaga barabara ici nĩguo mĩhang'o yao ĩtige kũrigitũha makĩria. Makĩgeragia gũtũrorera barabara onako matingĩhota kũripea ciothe ĩrĩa yathũka mũno ĩgathondekwo, ĩrĩa yathũka mũno ĩgathondekwo na makĩria ĩrĩa ĩrutĩte mũno andũ icagi-inĩ kamaumĩria jikase. Handũ-inĩ ha Kameme Kayũka Mũingĩ, Laikipia, niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Icũgũ. Aciari marathingatwo gũthomithia ciana ciao maũndũ ma ũndũire wao oro ũndũ ũmwe na thiomi amu ciana nyingĩ itikoretwo igĩtaũkwo nĩ maũndũ ma ũndũire ta ũrĩa tũramenyithio na mwandĩki witũ Kajiado Kelvin Kimaro. Ũndũire wa ndũrĩrĩ itiganĩte ũthiĩte na mbere na gũcoka thĩ kũrũmĩrĩra ciana iria irĩ ho ihinda-inĩ rĩrĩ gũkorwo itagũtaũkwo maũndũ ma ũndũire amwe aingĩ makoretwo magĩkũrĩra mataũni-inĩ. Njĩtagwo Mbũrũ wa Gĩbandĩ na njuge ta ũndũire wa Mũgĩkũyũ nĩ ũrathiĩ ũgĩcokaga na thutha tondũ maithe maitũ nĩ maregire gũtũhengerekĩrĩra na athuri arĩa mekuo nĩ matirahota gũkinyĩra Agĩkũyũ othe nĩguo mamahe ũndũire wao. No njũrie athuri arĩa mekuo nyakĩnyua iria ciĩkuo ciĩyumĩrie nĩguo itare mbeũ njĩthĩ nĩguo na ithuĩ rĩrĩa na ithuĩ tũgakorwo na andũ angĩ a gũtara. Rũrĩrĩ-inĩ rwa Gĩkũyũ rũthiomi rwa Gĩkũyũ rũthiĩte na mbere na kũriganĩra na makĩria kũrĩ rika rĩrĩa rĩraciarwo rĩtana rĩgĩikio kũrĩ aciari gũthomithia ciana ciao thiomi ciao cia ũndũire. Twaima mawĩra twathiĩ nyũmba tũramarĩria rũthiomi rwa Mũgĩthũngũ no korwo no tũmarĩrie rũthiomi rwitũ ciana no cigĩe na bata wa kũmenya makĩria kĩhumo kĩa Ũgĩkũyũ witũ nĩkĩ na ũrĩa Ũgĩkũyũ twĩkaga. Kĩoguo andũ a bĩria nene nĩ ithuĩ ta aciari kwaga kwaragĩria ciana citũ ruga ĩno twaragia. Ona gũkĩrĩ ũguo rĩendekithia rĩgĩikio rĩa thiomi ici gũthomithio mathukuru-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra ũndũire ndũrahuka. Nĩ ndeto ya redio hĩndĩ ya gũkũngũĩra ũndũire wa ndũrĩrĩ itiganĩte kanitha-inĩ wa St. Monica taũni-inĩ ya Kitengela. Mwacha mila ni mtumwa. Tunao wale watoto wadogo, hii generation inakuja inaitwa Gen Z. Pia wanafaa waelewe kuna desturi zao, kuna mila zao. Mila na tamaduni za hizi ile kitu inaweza fanywa, pengine tuipeleke kwa shule. Kwa sababu sasa hizi tukirudi nyumbani, watu wengi wanatoka nyumbani wakienda shule maboardings, wakirudi nyumbani ni kama wanarudi wakienda kazi. So ile kitu inaweza kutusaidia pengine sasa hii irudishwe kwa mashule, wasomeshwe kama subject. Handũ-inĩ ha Kameme Kayũka Mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Kajiado ni njĩtagwo Kelvin Kimaro. Na riboti hiyo ya Kelvin Kimaro kuma mwena wa Kajiado niyo yatũtirihĩra mohoro maitũ ma thaa ithatũ mangĩ nĩ megũkinyĩra wona ciahanda thaa inya. Nĩ ngatho gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme Arahuka Gatonya wa Mbogwa Men Uwe baba Mutheki wa Waturia Ekwa kia Arahuka Roshine Thinacara Kinya thaa inya Abujira kiro Abu Jori Oko nani kia kuna igana Ujirika lini Wait guys, mweko Meni Grai Studio Katambe Don't miss out. Haya. Thank you. Ino nĩ mĩtambo ya Kameme FM na tũgũkorwo tũgĩcoka rwĩmbo-inĩ o thutha wa ndagĩka 2 tũgagũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ rũcinĩ rũrũ. Hena mũndũ wĩtagwo Maina Monyahururu kuma kũrĩa Kĩaruhio Karati na Asanta. Mũndũ wĩ kũrĩa Gararigare tuo Rubens, asante sana. Nyang'awanda wa Dark Surveys, asante. He mũndũ wanyandĩkĩra message iga sound yanyu he handũ yu nĩ mayumanaga thĩna nĩ twetĩkĩra. No rĩu maũndũ me sawa, maũndũ me sonjo. Nĩ ũthakire mũthako ũyũ, nĩ ũcagũrire box rũrĩa reciria nĩ wĩna mũnyaka waku. Angĩkorwo ũrevanga kaũndũ gaka nĩ kaũndũ kahũthũ, nĩ kaũndũ kanini, ũkũhihinya *496#
Ucagũre gatagatĩ ka box ya mbere ũguo gũtambũrũka nginyagia o box ya gatandatũ. Mabadiliko makubwa yaja. Jinsi unavyopokea habari haitakuwa vile tena. Imagine kufahamu yote yanayotendeka popote ulipo unapohitaji. Ni mwamko mpya kwenye tasnia ya habari nchini. Ni ya haraka na yenye urahisi, yani on the go. Uko tayari kubadilisha ukurasa? Stay tuned, mambo makubwa yanakuja kutoka People Daily. Swali ni je, are you growing green na gazeti Green? Muthe kife niki watema mitaro minene ona ni hindi ya mahanda kare kirenda kuhanda goko ndenda kuhanda babaina mifuwe twende ngada handire bembe sikio ni disappoint thina waku ni kuhanda bembe oguo handa Tosheka MH401 hybrid ino ikuraga na ihenya gatagati ga thiku 75 na thiku 90 ikuragwo itayari ni itiragia kundu kuingiona kuria kwi mbura nini wi kuhanda Tosheka MH401 ugethaga ngonia 35 hari wika Tosheka MH401 ni njaga na bembe cia mutu na mikohoro ndukahande bembe oyothe handa Tosheka MH401 kuma East African Seed Company. Tosheka MH401 hybrid seed, Africa's best. Haya! Haya, reke tucoke rwimbo-inĩ. Thengiũ Shiro wa Uhuru Market, thengiũ mũndũ ũyũ wĩtagwo Kaniaru wĩ kũrĩa mwena wa Baranĩki wa Ben wĩ kũrĩa Maraba Kĩmũcũ, asante sana. Joseph Nyaga wa Donax Surveys, thank you so much. Mũndũ wĩtagwo Ndũng'ũ Meja, na Ndũng'ũ Meja ũgeithĩrie warĩa mũthuri mũrata wakwa ũraugaga bila mama bila baba. Haya, twĩ harĩ Prince. Gwitaga Prince gona watheuka. Prince ukona ndatheuka. Gona. Ngiri mwana wa muthamaki. O rimwe. Na hari andu aingi muno matwiroreire. Muturi wa matunda mitambo-ini na gwa geithie muno. Anko Konu wa Gachi, Alex wa Jami Pishori, Mwaneki wa Dania na Gura wa Thika, Jathi wa Iria na Kariuki wa Lawrence mitambo-ini muno. Na akauga mweri 13 kwina kamiti ya Haraberia yao. Kamodia Munyire wa Waya na Karifu wa Ibogod Horferas haria Gikuyu ona marauga Kameme gacuriti hau iguru Bobu wa Ruiru na Samina Kunako na wa matha wa kuria Kanyanjara nake emitambo-ini muno. Niko wa Gas kuria Kaduma ona akirauga emitambo-ini muno na umuthi ni birthday ya muhiki wake kana mutumia wake no nginya tumuinira happy birthday. Nyaga wa Donax Survey na Mweja Mai ona ke emitambo-ini muno. Mweja Mai athondekaga Ndito yaketa mwa ka Gikuyu. Ndito yaketa Mweja Mai. Ile kiota Mweja Mai. Wawerwa Nyambura akoragagia muratina. Aligagia muratina. Yeni kuhagira tikuringia. Ni kuhagira. Ni kuhagira. Guthondeka. Mweja Mai kuria Gikoni. Niranya muratina. Nigumura atutegere Kenya Saturday mwe. Ni tutabe tutigire stesi. Nei na bori goko. Stesi. Stesi tutigimwe tukanywa twiroreire. Wawerwa Nyambura thiaga na ngari cia rikana na kemitambo-ini muno. Karifu wa kuria Kanyanjara na Mushero Duki wa Mafasa. Shirojeni Muiru na kemitambo-ini muno na rauga ugeithio. Spears Electronics kuria Wagie na Muiru wa Smart Food. Uniform kuria Sabezi arauga geithia gatonye muno. Asante sana. Asante sana. Ndagithe kamisa Muiru wa Smartphone niki kora igwo kira muna tina todo. Asa ona nirere. Ndaigire mundu akiuga atiriri ati unyuaga muratina aishiki no arugama ukaharagana. Kuma niwa ugatonyeri wa nginywa ikaire thiri arugama wacoka gitinari akiri uku nundu wa kuraiha ndigukugite hingure kanya ga gukinyigirira ateti atene karako ndake hingure no riri muratina kumataga na muthuri urugite muthuri kwa jaro ruga muratina atari na sati atari na sati ai Anyway, que tuzoke rwimbo-inĩ.
Nithani nyingĩ mwendwa wakwa kũrĩ aciari na arata arĩa moĩ kĩhumo kĩa wendo witũ nawe ngiraga ngaigua ta ingĩrĩra ndamenya mĩaka ĩyo tũtũire we ũnyumbĩkĩire kĩihũ nĩo wĩ tũkĩendana nawe ndirĩ ũndũ ndamenyaga wanjĩraga wĩ mũirĩtu konaga thirange ndakwĩra tũthiĩ kwanyu ũkoiga tũgũthiĩ kuona ciari akwa kuga ũtirĩ ũtũraga muoyo atĩ aku makuire othe maheni woi wahĩtaga na thoguo kanjĩraga atĩ ndũrĩ ciana na wanyoroketio nĩ ngũkũ cia njiwakari mũthenya kwetana twaru ũgacoka ũkaingĩra coro gaikũrũkia na kamũcuba haiya waigua mwaura wa pickup arauga tũcemanie kũrĩa suburbs Kikuyu ũmũthĩ hwainĩ nĩkuo twĩna mũgithi mũnene hau ndaraca-inĩ ya kũingĩra Kikuyu Suburbs Grill. Asante sana, karibuni. Nake mũici-inĩ wa thikũ mĩrongo ĩna reke ngwĩre wororoire ngoro nginya tũgĩthiĩ kwanyu ngĩmaka ndaigua niĩ gwetanwo mami ũnjĩrage atĩ magwĩtaga maitũ mũnyinyi mũthiĩ rwago-inĩ no rĩa kerwo kĩrimũ no ta mwatũ ciana itingĩatũmire mũirĩtu we ngũtige kairĩtu arĩire na gakuke ngwĩre nĩ kũrĩ hĩndĩ ũkoiga mbu wage mũgwĩtĩki ndakũrĩmire kĩnganga nawe ũkĩnĩma kĩngware no mũnyaka nĩ gũkorwo atĩ tiwe wa mbere airĩtu mahana mahutio na mwaka ndũngĩthira itonete gakũndirithio kũrũ ona korwo maheni we mũrata wakwa tithire ũkarĩa cia mũrua kũrũgarũgie ta gĩtheri wũinũke kwanyu ũtarĩ igego na worio kũrĩa mathiĩte ugage atĩ nĩ kũbucuca haiya ankokonuagacie ithengio atĩ tũcemanie harĩa suburbs Kikuyu ũmũthĩ asante sana ndakũrĩmire kĩnganga nawe ũkĩnĩma kĩngware no mũnyaka nĩ gũkorwo atĩ tiwe wa mbere airĩtu mahana mahutio na mweri ndũngĩthira itonete gakũndirithio kũrũ ae wathire no kĩũra kaimana gathoni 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 orire na mĩrĩa mĩkongwe wathire no kĩũra kaimana gathoni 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 orire na mĩrĩa mĩkongwe woiyeia na ndigwe ũra mũkĩhĩtania na mami wanyu gathoni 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 ndarĩ kũraya ngĩcaria mbeca gathoni njũkĩtĩkio iki ndakinya kwanyu ndahe oro ngĩrĩrarĩra mũno nĩ mahĩtia marĩkũ wekire
maitu gwakira kara mwetanirie na mami wanyu gathoni no kiraka imana wathire ku wagoithirie mwana na ngoi ugicoka ukiuraga nyungu coka mucii ngarama ya tarwo gathoni niĩ nĩ ngũrĩa andũ maiguaga ngĩgwĩta gathoni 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 magatheka makeng'aũrĩra gathoni mendoreire ndaga mbica yaku ndakuona ndarĩrarĩra mũno ndamenya ndioĩ kũrĩa wathire ngaimwo nĩ ngoro niĩ ngeyũria kana nĩ ngakuona gathoni nĩ njoko nĩ thayũ njiguaga ngĩkũmici mũno gathoni ngoya mbica yaku ndamirorera ngaita maithori gathoni na ngaigua ũru kĩthaka wiki tũmaga ngwende gathoni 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 nĩ ũndũ ũrĩ na mĩtugo mĩega gathoni nĩkĩo ngwendete ndaga mbica yaku ndakuona ngarĩrarĩra mũno ndamenya ndioĩ kũrĩa wathire ngaimwo nĩ ngoro niĩ ngeyũria kana nĩ ngakuona gathoni njokwo nĩ thayũ gathoni wathire kũ njiguaga kũrora mware ngĩage kĩondo ngethwa nakĩo nĩngaigua ta kũikia riko gathoni takĩhuruta kĩthaka wiki tũmaga ngwende gathoni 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 nĩ ũndũ ũrĩ na mĩtugo mĩega gathoni nĩkĩo ngwendete ndaga mbica yaku ndakuona ngarĩrarĩra mũno ndamenya ndioĩ kũrĩa wathire ngaimwo nĩ ngoro niĩ ngeyũria kana nĩ ngakuona gathoni njokwo nĩ thayũ mairo inya cauri kia ndege gũtirĩ handũ ngĩenderire manguo kinya Nyahururu oiya taũni yothe nguaga ngĩkũmici mũno gathoni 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 ndũkae kuona mũkĩra mwĩte gathoni njokwo nĩ thayũ ũtukũ ngoro yakwa yũraga kuku kuku ndeciria ũhoro waku ngarĩra ĩrĩrĩrĩrĩrĩ nĩnemetwo nĩ gũkirĩrĩria gathoni nĩrĩa ndĩraigua mairo inya cauri kia ndege gũtirĩ handũ itagerete manguo nginya Nyahururu oiya taũni yothe waigua ngĩgwĩta ũkenarua gathoni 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 ndikae kuona mũkĩra mwĩte gathoni njokwo nĩ thayũ ũtukũ ngoro yakwa yũraga kuku kuku ndeciria ũhoro waku ngarĩra ĩrĩrĩrĩrĩrĩ nĩnemetwo nĩ gũkirĩrĩria gathoni nĩrĩa ndĩraigua gathoni wathire kũ Gaire Catherine wa jogo na we kore ugwaro Ajora mwage koba ndari okendiga
ona hatarĩ ihĩtia ndahĩtĩtie niĩ ndakwĩra twarĩrĩrie ũkĩrega na no wagĩtũraga ugaga gwakwa ndũkenjerwo mbuĩ na ti thĩna wandigire rĩrĩa ndatongire ndakũrũmĩrĩire oroko wanyu ndarũmirwo nĩ nyũkwa niĩ ngĩona na kanua akĩnjĩra kũrĩa ndamaracĩirie ndare na thuria gwitũ ndĩmatũmĩre mbiru ĩyo marĩe na ngĩrwo ingĩgaturia kwanyu no kaburi ngahandwo mũgũnda mũndũ egũthũra ũrĩa ũngĩ maĩ wendie tumaga ta mũrũthiũ rĩaga matharigo kũigua thoguo aroigire nĩ ũhĩnjĩte ndamenya ndĩragũtuagĩra ta ndume ngendia December aciari gũtũrĩka no ta ciaku ehoie Jogona wako Sheni Butchery geithanĩria Sambezie no geithie Titus wa gasi mũno na njogu ndĩremagwo nĩ mĩguongo ũgĩthiĩ watigire mwana ũyũ mataneti ndakorire akĩrĩra atarĩ mwene nderwo nĩwe watiga ngĩmuoya atũragio nĩ mũnyonyi wamũikagia irima-inĩ Ngai akĩmwanĩrĩria ingĩgaciara mwana hane tawe ngamũhihinya maitho anjehererie kĩgio ngathiĩ ngamũikia rũĩ rwa thagana arĩo nĩ ing'ang'i ndikanone mĩtugo ta ya kurenge ingĩenda mwana wongoete wũiyo ta nyoka ngĩthua mũthũre ngeithania gwa Thiong'o mũno mũno ingĩgaciara mwana hane tawe ngamũhihinya maitho anjehererie kĩgio ngathiĩ ngamũikia rũĩ rwa thagana arĩo nĩ ing'ang'i ndikanone mĩtugo ta ya kurenge ingĩenda mwana wongoete wũiyo ta nyoka Mũciĩ ũyũ nĩ ta wa Hutu na Tutsi nginya ndimenyaga ũrĩa ũhikĩtie ũngĩ wanjagithirie thayũ ngĩaga gĩkeno kĩnjigana ciagagote mairũtũ-inĩ ũkwaragwo nĩ thigari ya thĩribu ciuma yakwĩrĩ riko ya gũkuora reke hiũhe wetha kĩhiki kĩmwe very beauty kĩega mũno saizi na vigaiti kĩhiki understanding kĩhiki kĩego anjetha ta ciringi na ndũnyoneo anjaga ta ndegere ya Malaysia Gereti
tie gukirĩrĩria ngaremwo kũheaga nderu niĩ ngĩrugĩra na gũkwaragĩrio kirĩte ta bubu rĩngĩ kũngirĩra na mbere ya ciana mũndũ anogio nĩ wĩra nĩ athiĩ ribu ndũkegwatie ta mbura ya rũhuho ndũkegwatie ta mbura ya rũhuho gwetha kĩhiki kĩmwe very beauty kĩega mũno saizi na figa 80 kĩhiki understanding kĩhiki kĩego kanjetha ta ciringi na ndũnyoneo kanja gata ndege ya Malaysia ngũgĩ wa ciana ngeithania rĩ mũrue ũmũthĩ tũcemanie harĩa suburb Kikuyu. Asante sana. Ndeigĩrĩire thĩna ndĩ o mũnyinyi henetio nĩ ngoro nĩ ndagĩamũka twahikania kĩambĩrĩria matharaũ na kĩambĩrĩria tũmatharũ tũnini ngĩmenya thĩna nĩ woka gwakwa nja akĩanjagia gũka thaa 2 akanjia uma kamweretho gĩũka 3 rĩrĩ rĩngĩ ngũkũ ĩkĩgamba na nĩ mũrĩu gwetha kĩhiki kĩmwe very beauty kĩega mũno saizi na figa 80 kĩhiki understanding kĩhiki kĩego kanjetha ta ciringi na ndũnyoneo kanjaga ta ndege ya Malaysia Gatonyeri gakuga no ahikie njege gabagie kagea kĩgita mĩgwĩ ngĩamba gũtukanĩrwo mũndũ ũcio igatea ndingĩonetio thĩna kerira gũciara nawe ithe wa ndĩritũ reke ngwĩre nĩ ũrĩ kanyuĩro menye karĩ rita aya gwetha kĩhiki kĩmwe very beauty kĩega mũno saizi na figa 80 kĩhiki understanding kĩhiki kĩego kanjetha ta ciringi na ndũnyoneo kanjaga ta ndege ya Malaysia ũkanjetha biũ we na ndũnyoneo thengio mũno John Gary Philip Geithania kũrĩwana nĩ Chibuchari no ririkane aha no ũkorwo wĩ na mũnyaka wa gũcagũra box ĩrĩa ĩngĩkorwo na kĩndũ ũracagũra box 6 kuma box 1 nginyagia box 6 na ũrahinya na kwĩna kĩhĩri gĩa thimũ nyingĩ na nĩ ũĩ Safaricom makũrehagĩra thimũ genuine thimũ original twĩ harĩ we Prince Gĩthĩnĩkĩte ihinda iraya mĩaka 12 baba ngamenwo ngaga nginya mũrata ũmũthĩ nĩguo mũthenya wakwa ngũgiginyana na andũ aya hinge matũ ndikamaigue nginye hau ũrĩ gũtia gĩcũrĩ kĩa nguo yaku ngũgiginyana na andũ aya hinge matũ ndikamaigue nginye hau ũrĩ gũtia gĩcũrĩ kĩa nguo yaku Waitha Kawambũra, asante sana geithia andũ a Rũkũbi mũno mĩaka
38 ndokaga hau iria-inĩ thĩinĩ ngainũka ikĩarĩ na mwĩhoko honia Mũrungu ndikaroke rũciũ ngũgiginyana na andũ aya hinge matũ ndikamaigue nginye hau ũrĩ gũtie gĩcũrĩ kĩa nguo yaku Gatonyo wa taxi Sabezi kare wanyu ũcio gatonyo wa taxi wa Sabezi gatonyo wa taxi wa Sabezi atũgeithĩrie wa mũkũri no ti Jesu Kristo nĩmo eci no nĩ mũkũri nĩ Jesu Kristo ageithio wa mũkũri no ti Jesu Kristo wa taxi kĩhingo-inĩ kĩa hekarũ hoyaga ũteithio nyone gĩa kũrĩa ndakenda rĩu nĩ ciakinya ndĩtware rĩngĩ na magũrũ makwa ngũgiginyana na andũ aya hinge matũ ndikamaigue nginye hau ũrĩ gũtie gĩcũrĩ kĩa nguo yaku ngũgiginyana na andũ aya hinge matũ ndikamaigue nginye hau ũrĩ gũtie gĩcũrĩ kĩa nguo yaku Mũrũ wa Daudi njiguĩra tha Mwathani wakwa ndoire ndĩgĩtumumu baba gũtia rĩngĩ njoke kuona ngũgiginyana na andũ aya hinge matũ ndikamaigue nginye hau ũrĩ gũtie gĩcũrĩ kĩa nguo yaku ngũgiginyana na andũ aya hinge matũ ndikamaigue nginye hau ũrĩ gũtie gĩcũrĩ kĩa nguo yaku ndũmĩrĩri ĩgĩkinyĩra Iburahĩmu kĩoneki-inĩ Ngai akĩmwĩra niĩ ndĩ ngo yaku na igai rĩaku nĩ inene mũno Iburahĩmu akĩrawa nĩ ndirĩ mwana ngagaywo nũ aririkana ndarĩ agĩa mwana na ndarĩ mbeũ akĩnyarara ndigũikara hema-inĩ cia kwĩnyarara rĩngĩ na kwĩmena ona gwĩthũra nduma njothererie njata ta Iburahĩmu nyone mũigana wa irathimo ciakwa rĩu rwagwĩtĩkio nĩ Joseph Ng'ang'a harĩa Tunda Paradise ĩka 5. Asante sana Father Savas Nidaniarani nake Ngai akĩmumia nja akĩmwĩra bara njata cia igũrũ
irio citare wona wahota wone mũigana wa mbeũ ciaku we ũtũraga ta Iburahĩmu hema-inĩ icio cia kwĩra Ngai arakwĩra ndũkiume na nja wone mũigana wa kĩrĩa akũigĩire igũikara hema-inĩ cia kwĩnyarara rĩngĩ na kwĩmena ona gwĩthũra kuma njothererie njata ta Iburahĩmu nyone mũigana wa irathimo ciakwa we ũtũraga wĩhingĩrĩte hema-inĩ icio cia kwĩmena Ngai arakwĩra ndũkiume na nja wone mũigana wa kĩrĩa akũigĩire igũikara hema-inĩ cia kwĩnyarara rĩngĩ na kwĩmena ona gwĩthũra ndũkuma njothererie njata ta Iburahĩmu nyone mũigana wa irathimo ciakwa we ũtũraga wĩhingĩrĩte hema-inĩ icio cia kwĩmena kwaga wĩra ona kũmenwo Ngai arakwĩra ndũkiume na nja wone irathimo mĩthemba yothe iria wĩigĩirwo itangĩtarĩka Ngai nĩ areka maũndũ merũ kũrĩ mũndũ ũrĩa ũkuma hema-inĩ igũikara hema-inĩ cia kwĩnyarara rĩngĩ na kwĩmena ona gwĩthũra ndũkuma njothererie njata ta Iburahĩmu nyone mũigana wa irathimo ciakwa nyone mũigana wa irathimo ciakwa nyone mũigana wa irathimo ciakwa ndĩratũire karia-inĩ hoyaga mũndũ ũngĩnyita guokwa nyambararie mũraika kinjuga maya njikie kuo nĩguo thĩna ũyũ wakwa ũthire wakorwo nĩwe baba njĩra njũke wakorwo nĩwe baba nyita guoko nyambararia igũrũ rĩa mũiyũro ũyũ ona niĩ ngere igũrũ rĩa maĩ ũteithio wakwa umaga kũrĩ we awe mũmenyereri mũgitĩri
Ndauga ndikwehoka mũndũ wa thĩ rĩngĩ, tondũ mwĩhoki mũndũ nĩ mũrume. Wakorwo nĩwe baba njĩra njũke, wakorwo nĩwe baba nyita guoko, ũnyambararie igũrũ rĩa mũiyũro ũyũ, ona niĩ ngere igũrũ rĩa maĩ. Wang'ati wa Wangũi ngeithĩria Kabũrora. Kuona nĩ ũtuĩkĩte hinya wakwa, ũgatuĩka ũgitĩri wakwa, rũcia njũkĩrĩra mĩguĩ ũkoinanga, tondũ anyenderi ũru no ainge. Wakorwo nĩwe baba njĩra njũke, wakorwo nĩwe baba nyita guoko, ũnyambararie igũrũ rĩa mũiyũro ũyũ, ona niĩ ngere igũrũ rĩa maĩ. Ũnyambararie igũrũ rĩa mũiyũro ũyũ, ona niĩ ngere igũrũ rĩa maĩ. Ucio mwaigua gikira harmony itara harmonize etagwo itho wa Nderitu Harmonize Diamond. Sawa tutanathie mwena uyu nginegetha itho wa Nderitu turehere Saimo agitugeithira twageithia wega na gitwire uria maundu mahana nikugwetete kuiga kambuni ya Joy Millers Limited ne athia mutu wa ngano, mutu wa bebe o nduma na irio cia mahiu na irio cia mahiu mathondekaga irio cia ng'ombe, ni mathondekaga irio cia ng'ombe ta Dairy Meal, Joy Max Dairy Meal High Yield, Joy Max Maize Jam, na mathondekaga All Stock. Irio cia ngũkũ mathondekaga Chick Mash na Layers Mash, ni mathondekaga Growers Mash, ni mathondekaga Kienyeji Mash, ni mathondekaga irio cia ngũrũwe citagwo Sow and Winner. Na irio ici nĩ cionekaga na ithimi cia kuma kiro 10, kiro 20 na kiro 70. Hũra namba ĩno ya thimũ ya 0723 730 539. Aya uka Prince himself. Ni nigetha. Yeah. Yes. Hello, how are you doing? I'm good. I'm good. The Prince is here. The Prince himself. Yes. Yes. Yeah. Wakirwo atia? Gũkũ ti kũru. Gũkũ no rwĩmbo na kũgoca. Na twagĩkenia andũ na twakĩrathimwo. No atũkenia mũno. Ona ndi ndona gatonya mbũgũ-inĩ ti ũguo. Ũmũthĩ nĩ aina. Ndathũngũtha mũno. Akũina nĩ aina. Nginya erũrũka. Gwĩciria nĩ ũndũ wa ngasi ĩrĩa ĩrarĩra, nĩ ũndũ wa kũraiha ta rĩu gatonya arĩte kĩndũ rĩ. Ngasi ĩngĩkauma yambata igũrũ rĩ. No ko nĩ iria ararĩte hwaĩ rĩu erũrũka thaa ici. Ngasi yauma thaa ici. Ndũconnect waku ndehage biogas. Biogas. We no ũrute biogas by the way. Kandĩha. Rĩu niĩ ngũcokeria Ngai ngatho mũno. Yes. Nĩ tondũ wa gũtũhe mĩhũmũ ya muoyo. Agatũhe hinya na ũgima mwega wa mwĩrĩ tũhota gwĩka ũguo tweka tũgakenia andũ. Na agatũhe favor. Uguo tweka andũ magakena, tondũ matangĩkena tũngĩruta wĩra wa tũhũ. Ngamũcokeria ngatho mũno. Rĩu niĩ ndauma haha ũmũthĩ rĩ, ndathiĩ handũ harĩtwo suburbs harĩa Gĩkũyũ, ndaraca-inĩ ya kũingĩra Gĩkũyũ hau rĩ, hetagwo Ngahandagimu kũrigania na Ibogod Wholesalers na Kikuyu Pipes. Hau harĩtwo suburbs. Hau suburbs grill rĩu nĩho ndĩinaga Friday ciothe rĩu gũkũ rĩngũraga hau suburbs grill ĩni, na nĩ handũ hega mũno hehithĩte, ũrakora kanyũmba karetwo Manyata na tũngĩ nginya kwanja nginya ta inyuĩ mũretarenda gũtinda mũkĩonwo nĩ andũ aingĩ, he tũnyũmba tũtarĩ nginya ngi. Nĩ nyendete andũ no wega rĩrĩ mũndũ ũrenda kwĩhitha rĩ privacy rĩngĩ mũna kamũcemania to kwĩhitha ũgĩka maũndũ moru ndinoiga ũguo ndoiga mũndũ rĩngĩ na nĩkĩo ũrecuka ndũĩ rĩngĩ ona he mũndũ ũkaga na magana make matatũ na ndarenda kũgũrĩra mũndũ ũngĩ, ndarĩ na cia kũgũrĩra mũndũ ũngĩ, ũkarĩ mũhithe ũkarĩ mũhithe. Rĩu woka suburbs hena hakũhitha na hau, naguo mũthenya wa rũciũ nĩ Saturday, mũndũ agagĩũka na mũndũ wene kana rĩngĩ ũgoka na mũndũ wene ũkamenya rĩu handũ ha ũgĩtemwo nyama ya thirikari na ndĩhonaga wĩhithe na ndĩhonaga ũthiaga gũikara thĩ ĩgatũka no wandĩkĩirwo gũkoma
magoro ngi Ũngĩtangathaga hau komeire metha. Ũtangathaga hau komeire metha. Metha-inĩ ya mohoro. Ũkomete na nda. Metha-inĩ ya mohoro. Andũ metha ya mohoro nĩ gũikarĩrwo ikaragĩrwo. Ti gũkomerwo. Nĩ ndaigua mũndũ arakomera mũno. Rĩu kwanja tawe ndũngĩhona na ihenya tondũ nĩ menya ndũrĩ mũtungu mũno. Mũndũ mũtungu rĩu test rĩngĩ no ahone na ihenya. Igua wewe. Mũndũ ĩyo nĩ ĩtagwo stray bullet. Agĩkorwo nĩ ũguo rĩ. Rĩu no ikare nginya mĩaka 2 ũgĩkahona. Agĩkorwo nĩ ũguo. Rĩu naguo mũthenya wa Saturday rũciũ rĩ. Ũyũ agĩkahona 23. Niĩ ngĩkahona rĩ 23. Kaba ndemu ũngĩũka na ndigate mũngĩthiĩ atĩ Stacy no anyitĩrwo nĩ stray bullet hau. Nĩhendaga mũndũ nĩ maguta nĩ mahonahonagia nĩ mororoagia. Nĩoneka wĩ expert wa demo. Anatema mũndũ. Ndanatema mũndũ. Wanaikara Meru. Ndanatemu. Wanaikara Meru. Mũmeru ngagũtema. Nĩ bro rwa sakata ya makaga rĩ njiguaga atĩ nĩ rwama rĩu. Nĩ wainĩte. The victim. You are a victim? No, I'm not. I rebuked the Titaigana gĩthũngũ gũkora kuga. Ũkora kuga I rebuked was. Ahota kũnunua. Wakeria gĩthũngũ hau ndũkwĩna hwainĩ. Ndakeria gĩthũngũ hau nĩ ngwĩrũma. Rĩu rĩ ndakwĩra ũmũthĩ ndĩrĩ harĩa suburbs. Gĩkũyũ hau ndaraca-inĩ handagimu kana kũrigania na Ibogod Wholesalers. Naguo rũciũ Saturday rĩ ndĩ harĩa ĩka 5 neho hau harakirwo Naivas opposite ũgĩikũrũka rĩ haretwo Tunda Paradise gatagatĩ wa Pero petrol station ĩrĩa yahingirwo na kwa China. Kabarabara kau keho nĩko kaingĩrĩte Tunda Paradise nĩkuo ndĩ nyinaga Friday Saturday na Sunday. Saturday na Sunday. Friday ndikĩrĩ hau Gĩkũyũ ũmũthĩ rauma hati hondorete na ũrakĩnjĩra nĩ ũgũka nĩngũgera Gĩkũyũ hau wone hau ndĩrakwĩra hau ũngĩhitha hau nĩngũgera. Asante sana. Nĩngũka na kĩhunjio. Nĩngũka na kĩhunjio. Nĩngũka na kiugo mitha. Nĩngũka hau ũguo. Na wawerũ na mũndũ ũgwĩtwo Mwaũra wa Njikũ agĩthoma mahoro nake no ũkĩmwĩre tũke hau tũrambĩrĩria tene ũmũthĩ nĩ Friday. Anyuaga Del Monte ona ithe wa Nderitu no oke. Ithe wa Nderitu ahana kũnyua kĩrĩa Barozi. Ndĩ wa Del Monte. Ota ũtũma nyingatwo kanitha. Nĩ chairman wa kanitha. No nĩ chairman. Ũguo nĩ chairman maita merĩ, chairman wa kanitha na no chairman wa mũnanda. Yes. Both parties. Haya tũgakinya hau. Thank you. Tidia thayo ithe wa Nderitu. Yes. Kega gũteithia wikendi njega. Nĩguo na nĩ ngĩendithĩrie eroreri na thikĩrĩria itũ kiumia kĩega wikendi njega. Ndauma haha ndathiĩte kanitha mahoya no nginya gĩkĩhoere bũrũri hwainĩ thiĩ mũgithi wa Tony Young harĩa Mfalme Lounge. Hwainĩ ũgwe. Haya, tidia thayo. Na wikendi njega.